nja wa thibitari munene wa Kandara turacemania na Kariuki wa Kimani uria kuma mweri-ini wa kenda akoretwo agiuka thibitari-ini uyu thutha wa kuohio na githarikirwo mwena wa Ng'araria guku Kandara ni andu ekuire ni aria mambite gucongoira na mbere yo buroti-ini na makimutheca kuguru na cuma nginya gukiunika. Aha agitutariria thabari yake ya urigiti rungu rwa kandi ya SHA. Nĩgathondekire akĩhũrithia x-ray mbica agĩcoka ndathondekwo ngĩũka dressing ndaneanaga kandi kau ngakareka kũruta wĩra tukerwo mitambo ni yagwa. Martin Mwaura nake agukite kugira mutumia wake uria uratanaheirwo na kana indi ndanainoka nake kuona areyandikithirie na mubango uyu wa SHA o mweri-ini uyu na uguo kandi yake ndirirambia kuruta wira. Kandi ikundihagira ciringi 3,400 no ria system itwikire ndigukinyaniria horo ucio ndero njoke muhuko. Maya meyumiritie riria mubunge wa guku Kandara Chege Njuguna arehete ngari ya kanyaga kana ambulance thibitari-ini uyu mieri minini kuma ningi arehe macini itiganite cia guteithiriria urigiti o thibitari-ini uyu itemi-ini ria gukindira gikiro kiayo kieru kia level 4 ona Murang'a yothe sub county ino ya Kandara no yetarakoretwo na thibitari wa gikiro kiu. Ni ndatigira na wakinya kiwango kia level 4 uguo muthenya wa muthi twarehe ambulance ino ni in partnership with the Japan government nio matuhete through also our national government through His Excellency the President our President William Samoei Ruto ati gutikanae kugia omwe witu ugathi kuhe mwana ngana ukarwara ethe ambulance yako mutwara thibitari yage njikite mathabu ma na ihenya indo iria cioka handu thibitari wa Kandara level 4 handu ina ha mieri 5 nindo cia makiria ya ciringi milioni 300. Ai amuteithie athiathie hau hangi nigetha na andu aria marauma kuraihu magoka guku ri tugie na macini cia guthambia higo. Riu ithu atumia turi akenu muno tondu ona ndireciretie ndigũciara ringi no riu ri nie ndona ni kweiga kurehwo kwa ngari ino muthemba wa kanyaga kana ambulance o hamwe na macini iria ciiriga kurehwo ni ikinya inene hari gutigirira sub county ino ya Kandara onayo ni yegira na thibitari ya gikiro kia level 4. Kiribotera Inooro TV kuma Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.